nyende tuthome thini wa dari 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 20 dari 20 verses 14 mm-hmm. dari 20 14 mm. na ndahoya koro kwina higo cia cia Edomu mm-hmm. siko kwina roho wa Edomu nyitete noka noka guthingata muno uromomoka thini wa ritore Jesus ni ndiriria andu meherere thini wa roho wa stagnation mm-hmm. spirit ino ni giria andu muno spirit ino ni ni nyaririria andu muno na rikoro ngai tu aiguira andu aketha ameherie roho ini uyu thini wa ritore Jesus Christo ndauga roho wothe wa Edomu twikange atiru ni rageretie maginya guthi kuhingura gibanda can imagine gibanda ndi ogiunga ha ni guigua gokihe andu besa ndaigua okihe andu ngiri 10 can imagine uheta mundu nginya besa ta icio uka thini wake gwaka kwina roho wa Edomu wa mutumira besa kuma uko gwake goso wa mutumira bia si ori si gradi mu ine yake mwana hiyo he mwiri Osha kire roho wa Edomu guthingatite. Tondu stagnation yitumite twana twayo tuothe miture-ini ya andu. Baba ureto stagnation ni muru muno. Atumire tu maundu tuinge. Can imagine utumire mundu tocio. Dimples giri 10. Handu athia kaige matubeta macio ramera. Imagine roho roho wa Edomu ka. Ayayayay. Ugegathia kanyu ciothe. Imagine. Kana ugakora ugakora ina mutumia ina roho wa farao. Kana mudu ina roho wa farao. Hore imagine utumire mutumia akawini. Besa ta icio. Agaso wa mutumira akakora muthuri wake ni roho wa farao. Roho akigio. Agoka kamwira ndakugira wele ke gwile. Wa kunegera icio. Ni ugwiteke. Nukumenya ni dabone. Yani damuvaga mutumire nginyagere ti kuiga ibanda. Ni are miruo ni roho wa farao ri omugire riu ri athingato ni farao na soki athingato ni Edomu iro momoka thini wa ritore ya Jesu maroho macio mara momoka tathoma thini wa dario bereria verses 14 Musa agituma andu kuma Kadesh Musa agituma andu kuma Kadesh mathie kuri muthamaki wa Edomu makamwire atiriri murwanyukwa Israeli ugatiriri murwanyukwa Israeli ugatiriri we ni uyi mathina maria mothe tukoretwa namo taigwa kwinyihia ma ni uyi mathina maria tukoretwa namo maitha maito matene ni maikurukire magithie bururi wa Misri na ithwe tugitura ku miaka mingi andu a Misri ni matuhinyiririe muno ni guthaithana ithwe ene na maitha maito no rira twakaire Jehova ri ni aiguire kiriro gitu nake agituma muraika agituruta ku bururi wa Misri taigwa story ka Musa Nari uturi guku Kadeshi. Itura riria muthiaini bururi waku. Wa bururi waku Edomu. Ndaguthaitha. Ndaguthaitha tu. Utwitikirie tutwikanirie bururi waku. Twitikirie tu tutwikanirie bururi waku. Tutikugerera migundaini ya irio. Oi, ona tutikugerera migundaini ya irio. Kana ya mithabibu. Kana ya mithabibu. Kana tunywe mai ma githima ona kimwe. Ona tutirenda nginya mai ma bururi waku. Kiria twina vata nakio. Turenda gutwikania bururi waku tu. Amen. Tu nigetha tuthi kuria twirirwo ni baba witu. Tuthi kuria tondu ni mari bururi wao. Ugutire mundu tari ino reke ngure dimples ni uri faka bururi kari ugatheremera. Amen. Ni uri muthenya waku, ni uri date yaku ya gugakinyanira. Kari kilo muthi. Nwanyita ndahoya ona ni uguo. Na ri koro watwika ni muthenya wa muthikiriria witu. Thini ni wari twaria Jesu. Kwehererio migikono ya Edomu. Kani aya ni marona ni maramenya Musa ni aramenya atiriri. Muisho ti haka deshi. Gwe bururi uri atuthiaga onawe muthikiriria witu gwe kuri uthiaga no roho wa Edomu ni ukurigicirie muno urwehera thini wa uturo waku na ngikoro ni uretikia na ngikoro ni urajigu hari ori oyaguo koko aku na iguru that kani roho wa Edomu na wa farao na wa Egypt thini wa kumthini wa muturire waku thini wa ritwa ria Jesu Kristo andu ni marekererio meturire andu ni marekererio methiire roho wa Edomu urotwikanga mundu gwitu musara muthaitha muno ati Edomu twitikirie tutugere haha twetikirie tututhie na ona ona tutikwiri ona tutigukerura twihugurete mwana na mwana twiririe ngano cia bururi waku ona tutikunywa mai magithimo giothe Edomu amuririe ati tukugerera njirere ya nene ya muthamaki itagwo njira ya gitwari tukugerera njirere yo nene na tutigukerura na mwana worio ona kana womotho tutigukerura mwana worio kana womotho onginya tutukane bururi waku onginya tutukane bururi waku no Edomu akimucokeria no Edomu amucokeria atiriri ndugutwikaniria guku ndugutwikaniria guku no ngigeria ri tukumagara tumutharikire na the spirit kaugati ndaga gikwira ndugitwika karo twikanga thini wa muturire waku amen the spirit gakaga guku no tugata yes gukwira amidia ni yari ni andu oru muno tondu metagirira we riria riothe wateithika riria riothe wagia kimera niguo ko to nginya kwi mundu ungeigua uri ureka guku wega muri onake guku wira ini aguthire ucio kire mu midiani
Ay, osio ni meto go midiani. Tu ki kimera gya kura kihana. Akona uyu maakira haha. Na dara kuthira okay ikare hau. No wiru. Ona ni guthuka ni githukia. Ta thikiriria judges. Judges chapter number 6. Eh? Atirire rivorori. Ithathatu. Na nini njue kwe mundu wanacemani na mumidiani. Ona wira ini haria mundu araruta wira. Kuria handu ona handu haria mundu ikaraga. Nye ni njue kuna mudo chama neti na mumidiani. Nye daga kwa liyama. Yeah. Luganete na igimuno. Mumidiani re. Eta gira tuwa kemerage yaku. Tathoma. 6 verses 2. Natodo hinya wa adwa midiani. Ni wa mahatere ili ya muno. Adwa Israeli ni medho dekeire kudo wa kwehitha. Ni medho dekeire kudo wa wazi kwehitha. Mianya ine ya ilema. Imagine. Mama olire na wama adhi makehitha na wama rama fuata. Mianya ni ya irima, na guruga ini, na segitiro ini, irianumu. Lili ya leo the adwa Israeli maha daga ili yori. Lili ya leo the Israeli maha daga ili yori dimpo zile. Yes. Amidiani na amareki. Amidiani na amareki. Na doage ama na waila zero. Ana matirago ya toa hauto na doage ana hauli. Ni maadhali kagira furuli. Magadhali kira furuli yosio. Na one maabete hema sheoko furuli. Mudu wakarora tuuri yodhiete. Uri ya jata ya kuirathi ya batiri ile. Akamenya no egukurenga kwanza thikwiciri aga social media nicio ciathukire muno niku andu mathia kurenganira miri di kanu menyete uguo we amada higare amidia ni namarekire ingi ni ingitake ni angi ingi muno ndagwetaga ani wega ndu mundu ni agwetwa tondu wamenya mu media ni ukamugweta wamenya mu mareki ukamugweta na wamenya tu mundu tu tungitura twa na urugongo gatugweta andu aya mokaga oriri akimira kya Israeli kya nyita thinya mageka atia naone mabite hema cia ku bururi ni magathi naone mabite hema cia ku bururi ni magithukia irio iria ciari migunda imagine oginya Gaza imagine guthukia tu Mundu tuwaka kuthukiria handu. Nigetha roho wa stagnation yoture kumite thutha. Ungikamenya murata tocio. Ona akoro niwe uhihagia we ugatura. Mwiri athie piu. Kwenda kabisa. Akwerere thini otura waku. Mundu tocio ndavataire thini otura waku. Tondu ni egutuma roho wa stagnation ukwanda me matuko maku mothe. Riu ri kwi mundu wiriragiria handu. Mundu afutwo wira kana keririria handu biashara ya mundu igwe kana keririria handu muthuri na mutumia matigane akeririria handu ciana ciaku he mutumia urahorire thimu dimpozi niguo arajira atiriri ndamenyaga nikigiathira rambere ciana ciake ciothe na ni mutumia we na indo arajira atiriri ciana ciake ciothe ri sikinyaga handu haria sith dikana jirire arajirie maingira form 1 mwana akoragwe mwega no akinya form 2 Siana ciake ciothe cigabikwaga kuigwa mathomo. Na igabiriria gutuika kindu kingi kindu kiuru. Aranjirie muiritu wake. A university no oraga omweri. Uona tha cindari muci. No mundu mutumu midiani. Taringi waigwirire mutumia ucio weiru. Ino amiturire itu. Andu acio aria mokiraga oro ucini wira wao. Meriragiria DJ Dimpos ya gikatia. Ginya gukirimiri mi andu maraikirio thikuci ni amidiani na amareki aya mundu tu agawikirie murimo nigetha ndukanoke haha ringi mundu agwikirie tu ki attack ndukanikarire gitikiu ringi maroho to miturini itu thini wale twa Jesu Kristo andu amokaga guthukia na ari koro magethagai makue indo icio mathi makendie kana magitware bururi wakwawe makarie no madiko magwaga taikuruka madiko marauga atia Na matiga na gutigiria andu a Israeli kindu. Matiga na gutigiria andu a Israeli kindu ogethe kimuoyo. Ni ithukia. Amareki na midia ni athukia na matonye muturini waku. Gutiri faida marehaga. Matigagiria ni wathia. Imagine mundu urari na indo ciake. Mundu urarugamite wega. Can imagine ukiambiriria urugo atiruwe he mundu he mundu ndaheagwo horo wake mwanake wiho athiaga kuwete milioni oguo athia mekuwete na bagi na ira vi guko ando dimpos me pia yakuwete milioni na bagi oguo mena cash na wewe wa haro kabeja no it's me it's tondu gari no iragorwo na nyumba no irako are you getting yes no reke gwire Mwana kiosio ni dika ni gucera ceraga na midiani na mareki. Mwana kiosio ndireiro ginya tigiti waku magwake athi na Nairobi wa 50 kana igana ndari.
Arata aria mari anagira nao makanywa nao. Rumara muina ta rwimbo. No uri urahe ago horo cio ni murata wake na njira atiriri. Ni ngoretwo ngimutumagira besa muno cia kuria na kunywa. Ni ngoretwo ngimutetera tuma wira. Mundu akuaga milioni. Na muhuko guo. Urenda guthondeka milioni ino noyo nayo. Fegi kwina ki? Gutire. Fegi kwina bia. Ena farafara besa na cio muhuko aikuite uguo. Fegi kuhana atia. Dikanirona no jete ya mwanake ucio ikiono tu ni mumareki umwe ikiono ni mumidiani umwe agitua matua ma kumionoha na ari koro mundu ria bekiri undu to ucio uru ucio ro mucokera maita mugwanja thini wa ritwa ria Jesu Kristo na ari koro mundu to ucio unyitaga jeta cia uthukagiria ari angi mawira utindaga gituma ari angi mafuta futo mawira na ari koro uru ucio andu ari mwa kwanza wanafutithia wira mauru ma gucokerere andai wa dara kara kwanja mauru ma andu acio ati wa futithirie mundu handu ciana cia kesiri yake ku cikarage ku ugitiga wathukangi watemaga indo ciothe ciana ciake cieke atia mutumia ake kage atia nyumba iyo to ni aremirwo ni kuri hari ru watithikire naki wagunikire naki mumidiani uyu mumareki uyu ni meha no marato igwe kala thondeka me kuraihu na matinge haria oh no kinya maigu oh leke to masejio eh ni masejio thini wa ritwa ria Jesu Kristo roho wa thini wa muturire waku ndakanie roho wa midiani roho wa mareki irauga ate ta ngoda uginyirie tu ithatha tu igana turikie na matiga na gutigiria andu a Israeli kindu na kimwe kiri moyo ri ngodu kana ngobe ona kana digiri nigukorwa mabataga kuo na mahio mao na hema ciao mahana ta ngigi ngiha andu na ngamira ciao matingia tarikire andu ndurisho matingia tarikire magitharikira bururi ucio nigetha mawanange fio uru wa mumidiani na mumareki ndutarikaga na andu cio dimpo cio menyagire muno andu ari utinda okana magiguthekathekia wa waso ko umoguo matira maki kimundu ungikiona ri ikokiana ndu madred macio kiarutire na guo nyona ga wi mwega ina dread na mutumia aku ndari agutiga ni dread hasa we na twana tuthaka atati tuko kibaba kia dread no mumidia ni no mumareki handu ndakuyana bathi ndako ya rutha rwa gukura kuhihia na we midia na mareki matweherere thini wa miturire itu nigetha roho wa stagnation ni uturekie in the mighty name of Jesus giri kiriria ndauga ringi roho wa farao ureki andu roho wa edom ureki andu roho wa egypt ureki andu roho wa midia ni ureki andu thini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai arathime athikiriria itu hari ahothe matuthikiriria ngai ameke wega amaramirie mihaka roho wa stagnation urokora ihiriria thini wa ritwa ria Jesu Kristo ruguona ta darikiriria uhoro wa ku break this evil patterns maroho maya ma evil patterns maya na ndireriria ndu hindiria ndari haha wamenya he kigongona gigutengeretie kigongona kihotago na kigongona nyita kigongona yaku kindu gigugutura thina kyo nyumba ini ya ngai thi kigongona ini uhanda kigongona tondu ngithi kigongona ini dimples uhanda kigongona uige sacrifice yaku hau ni wiraga kigongona kiu wahandira kigiekanwa ga gukwaragiriria ndahoya atiriri nigetha roho wa stagnation yokweherere nigetha maundu maya mothe twarerio maya mothe makweherere thi unyite kindu utware nyumba ini ya ngai one stagnation igikweherera ngai ndarathimi athikiriria ito na meke wega kanitha itu tugire gukora ku haria eastern bypass haria afro to heta afro sayari no itura riu ritagwo infinity hau nigu hetagwo nigu ndariri ndiko ndogi na ihenya yes ndu wa mundu urenda gukurathimo muthenya wa sunday ona ti sunday mutithia go sunday ithu monday tukoragwo ku prayer and fasting Tuesday ni gukoragwo office tatwe program yo wewe monday gukoragwo prayer and fasting tubagiriria kuma rucine tukarikiriria tulikagiria round thai 10:11 muthenya wa juma tatu Tuesday niguo ngoragwo na the office kuma mathaa matha ithano niguo nyingiraga Thursday ni turi ibada ya deliverance and healing muthenya wa rucio riu rucio rurake ucio rake niguo tugakorwo na deliverance and healing tukorwo na ibada njega muno na andu ingi mohoretwo dimples witu andu ingi marekereirio muno ngaigua njokeirie ngai witu ngatho kana andu marehagwo kona mwana warehwo njata ya mathomo make nyite ukaigua maundu maundu maingi ngai ni ekite maundu kugerera kigongona kiu na muthenya wa sunday naguo twambagiria kuma rucine kuma thaa ithatu ri
ginya thainyare tukoragwo na ibada itagwo 1 hour marathon prayer marathon to the meliga kumatha ithatu ginya thainya ne koragwo very very powerful kumaha ina gautu kaingira ru ibada tugathi ugu tukarikireria ginya hari ngai agututeithie kwoguo mundu ngienda gutuona na rucio andu ngine mahuriria thima muno ari magoka rucio ngo karibu sana ngai amurathime na mwike wega yes Leure, he mundu ngienda bado ginya gukirathima kindu kiweka atia wa mahujeria na he mundu waigua fiu fiu nigetha aime hari hari akwamite ni ekwenda gwikondo no nyenda ringi tunengere na basi ya kucia thimo mundu ngienda kurathima kigongona kiuguo mundu ngienda gukuhorera thimo mwana mirie ni ndu wa mahoya mundu tamari ngo namba cia thimo ni ile kusami namba cia thimo ure ni 0710-236-468. Ogo ne Sammy K. Korea no mutumio wako no omenyaga. TikTok. Ka TikTok di. TikTok ni mutumio. TikTok ne B. Ne B yako ekoro guko. Agithie ku agosachi su Matheri. Su Matheri. Yes, su Matheri. Nigwe komiona. Ah, YouTube to korea Sammy K. Na ma subscribe. Na ma subscribe. Maigwe nye boss ya Sammy K. Mathikiririe. Makaigua horo mwega tu na rwimbo rweruretwo mwena ihinda. Magekira skiza shito. Kundi ko guto support. Yeah. Maudu mamu the batisha. Wow, nidake na muno Sammy. Gaya kurathime. Amen. Uwiso kafara gaya kuramiria mihaka. Amen. Na nituko nyitanila na ajire mwenene muno. Amen. Tuwa niki yoki. Todo nani hali yoko dudadhoma. Na nikajaka muno. Orani no, hemo, kegwele Sammy. Omodo gine kono kukua metehado. Neguo. Nani da hoya, ona muthikiri yolo kukua metehado. Haroku wa muka. Amina. Na uwiso kono kusoka, uwezi ya doa kanitha yako ni muno. Amen, amen. Na do maigire thini wa YouTube ya Sammy K ma subscribe na rwimbo rweru na wina rwimbo roge bado tuna rwimbo rweru reto mwena ihinda ndio ni rutura rekere latest na hena rugiro roka ni bo ni nyige tuna nyibo nyige muno toko ta rwimbo rweru kosun tuna ruo roge hari bo ado matida makiuria rwimbo itagwo jira agitwari jira yagitwari ndio ndenda kwamba ku release nigetha njeta da kugeithania ni makuhura ni andu nduthime da wikara magitua gwarata tondu ndungimenya uri aguriithie muthenya umwe mekete magukuwe eh na rata kwa the TikTok are makoro makeni follow muthenya umuthe tuma live ko gaya marathime muno amen tukiona ni muthenya wa Wednesday na rema wiuka kanithaini makukaribu sana rucio Sunday Monday on a Tuesday mudu wenda guthi kuona apostle thank you yes mudu gwitwa pastor Kenyatta Alikuwa mwana wa mole msita maraki wa following that man of God sana sana. Mdogo ituo timo wa ihidaria na ivasilika tuhamwe muno woku ebu. Thank you. Domereli nenyi gimono siya dona nituwa kena muno. Sammy K.